Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩroerera rũgano rwekiritwo nginya ngathĩti-inĩ rwa kũrana njĩra ĩrĩ na kĩriga kwa David Muriithi kuuma mwaka wa 2011. Wathire kũ mũkire gũkũ nĩ tondũ wa kwenda kũmenya ũhoro wa mũndũ gũtwo David Muriithi ũrĩa worire mwaka-inĩ wa 2011 mweri wa Julai kuma mweri 17 uciarwa 1974 mweri wa Machi. Eka KCP yake ni achoke gutuka ngimwe ni guthi secondary school akijera ndakwenda guthi secondary school akirijera akwenda guthi guthoma kothi yo ndamucharirie until kahinda kau mwaka wa 2007 niguo Muriithi atwikire atukenia guthi Uganda agitwo ni mundu gutwo Macharia Paul Macharia maikarire wega na mwaka wa 2829 niokaga. Rugano rwa kũra kwa David Muriithi nĩ rwa mwanya mũno kuona oimaga nja ya bũrũri-inĩ wa Uganda na kuma 2011 ndarĩ akinya mũciĩ mwena wa Kieni Nyeri. Aumire Uganda na thaa mũgwanja cia ũtukũ akĩhũrĩra thimũ akijia baba ndauma ndakira boundary uguo ntukona rukiroko mweri 17 utuko thaa mũgwanja uguo ni mweri iroka mweri 17 yes nigetha akinya rĩo nĩ gũcoka oke nigetha tukonania gũkũ uguo nĩ ciana ciake ciarĩ gũkũ. Kũratuĩka David Muriithi bũrũri-inĩ wa Uganda ndoimire arĩ wĩika. Hena mũirĩtu wakoretwo andĩkwo wĩra wa nyũmba oro kũu Uganda nĩ arata a Muriithi na aumĩte mwena wa Murang'a no akĩremwo nĩ wĩra wa nyũmba na kũgĩtuĩka macokanie na Muriithi akĩinũka kuona tondũ mũirĩtu ũyũ arĩ mũgeni thabarĩ-inĩ ĩyo ya kuma Uganda gũka Kenya. Nĩguo ndacoka kũhũra thimũ harĩ mũndũ ũrĩa maikara nake Uganda tu ngĩmũria Muriithi tondũ nĩ aumire Uganda rĩ na nĩ anjĩrire ũtukũ nĩ akinya rĩ wacoka watuĩka yani rĩu mweri 18 mũthenya ikiuga he mũndũ maumire nake mautaĩra nake he mũitu mamanĩa kũrĩa Uganda arĩ employee wa mũndũ mautaĩra na Muriithi makakubaliwa Ibani company Uganda kwa maikara nake before during the daytime mweri 16 itwalia nake ri mwitu agitua igwa tukia no kinyoke achoke Kenya. Muriithi ni working colleague ege Muriithi mumani mwitu guku nigetha acoke Kenya na nĩguo ndakwenda wĩra. Tamenya family ĩno yarũmĩrĩra mũirĩtu ũyũ kũrĩa maroranirie na David Muriithi makinya thitĩnji ya mbathi cia kuma Uganda. Kũratuĩka Muriithi nĩonekanire mũrĩu na nĩagwagwaga. Kũringana na ũrĩa mũirĩtu atwĩraga kana ũrĩa augaga tũrĩ CD room Nairobi Kamũkũnji aikaire gĩtĩ kĩa mbere na Muriithi gĩtĩ kĩa thutha. No ona gutinga twathirie kinya mbathi-inĩ ona ũrĩa maikarĩte ikionekana all that way ni higwa matugire au kinya thĩinĩ wa Kenya na makinya Nairobi ithaa rĩa rũcinĩ thaa 4 nĩguo makinyaga ngari nĩ yaceragĩirwo kũrĩ handũ mathire to mũitu augaga nĩmokire na Muriithi kuma nĩmakinye na Muriithi Uganda no nĩ ahuanĩte mũndũ ũrathi nĩ mwĩrĩ wa kũgwa ikĩmwĩra ũndũ ũcio ndũgakorwo kuo thĩinĩ wa family-inĩ itũ. Ũthuthuria wakinyire ha nĩguo mũirĩtu ũcio ahũraga thimũ akĩũragia maũndũ maingĩ makũria kaĩ mwanake ũcio nĩguo ahũrĩire mũtheo thimũ akĩmũria kaĩ mwanake ũcio agũaga akĩmwĩra ndarĩ agwa. Rĩu thutha wa ndeto icio wathikĩrĩria ũguo mũirĩtu ũcio ndeto icio aragia arĩ ũrĩa ekĩte Muriithi akĩmũrigithia njĩra
na rä kå rä kå rä aniä nyonaga amå twarire mutumia å cio wandä kä te må irä tu å cio nä å na akä må hå rä ra thimå akä må ria atä rä rä Njeri rä aratuä kire nä akå inå ka atä a må rä ithi akä inå ka kä mwä ra ä araugire nä akå inå ka rä u nä guo atå mä irwo namba cia Njeri å cio nä getha amenye å horo wa å rä a gå thiä kå u kwa Njeri tondå nake må tumia wa må rä ithi arä o ana kå u må ranga nä guo akä oire njä ra agithie nä getha amenye nä getha agithie atuärie å horo wa Njeri tondå ndamwä rire rä u å kä menye å horo wa Njeri tondå nä we å ä kå rä a må rä ithi å rä tondå nä waigua må rä ithi ndanakinya gå kå na rä u tå raigua ndarä handå aroneka agithie akä heo thigari nä getha mathiä kå u kwa Njeri Njeri å cio nä guo magä thire nä guo gwagä tuä kire o karå mba å cio nä akå må he thigari nä getha atwarwo nginya atwarwo rä u kamå kå nji rä u borithi ä rä a athire gå citangwo nä ä yo ndeto ciathå kä irio borithi nä Njeri tondå borithi gå tirä ikinya cioyaga tondå Njeri ona njiguaga ngä rwo nä gå thaithwo athaithagwo nä borithi icio gå tirä ikinya ona rä mwe rä oirwo bamĩrĩ yake ĩtũũraga kũ yake arĩ gũkũ na mũirĩtu ũcio nĩ njacũkie ngĩmũhe fare ngĩmũhe ciringi 5,000 akiuma gũkũ agĩthiĩ Uganda nĩ getha athiĩ akagĩre indo cia mũthuriwe acoke ciana atigĩte gũkũ athiĩ Uganda ndacokire gũkũ nĩ aikarire kĩndũ about 3 weeks auma kũu irio okire nacio okire akĩland Nairobi. Didn't turn up on this side. Nĩ mũrĩ mwaigua mweneni wa kuonekana gwake ni thamiri ciakwa cinyonagia Njeri niwe ũĩ kĩhumo kĩa mũrĩithi na thĩna wa mũrĩithi wothe niwe ũĩ tondũ kĩrĩa gĩothe mũrĩithi arĩ nakĩo nĩ kĩataimĩte nĩgetha oe athiĩ nakĩo na njugaga narĩ kwakĩoire kĩrĩa akoe harĩ mũrĩithi na areke ainũke mũciĩ na nĩ angĩainũkire tondũ ahenanagia atĩ mũrĩithi augire atĩ arĩ harĩa agwĩte ũrĩa ahenanagia atĩ nĩ akũgwĩte handũ na atĩ na indo ciake ciothe hau harĩa agwĩte rĩ atĩ augaga atĩ arenda gũthiĩ kwao arenda gũthiĩ kũrĩ arĩa nyina atĩ Gĩthũrai nĩguo igaga Njeri nĩguo ahenanagia kauga na rĩu kumanagia na hau tũtiakĩmuonire ndirĩ ndona etukanĩtie aca kũnyua njohi nĩ anyuaga no ndũ njohi nĩ nyuagwo no mũndũ nĩ ũraigua ndarĩ na mĩtugo mĩũru athiĩte nayo na mbere nĩ anyuaga njohi na ti kũnyua atĩ njohi gũtinda kĩrabu aca rĩrĩa mũndũ athiaga kuga nĩ athiĩ gwĩkenia na gacohi kanini ndĩciragia arĩ gũkũ Kenya Uganda nĩ hagire kamwe ona kamwe gake gakwa arĩ kuo na gũkũ Kenya nĩ ndathiĩ mwena wa Rũngai nĩ atuka nĩ aronekana kuo information ĩgĩũka 2013 ngĩthiĩ kũu na ngĩthiũrũrũkanga na ngĩeterera ngerwo uma haha ciaikũrũkire na ngĩeterera no ndeka mũthia ndigakũmuona he mũndũ ũngĩ ndatigire kuo athiĩ yani aika arĩ wa Rũngai na akerwo jaketi ĩkĩrĩtwo nĩ mũrĩithi nĩ wothire nayo ndaikarire kũu mweri mũgima nyumĩte gũkũ na ngĩikara ndaroka Rũngai every morning nyumĩte kahũa marĩ na mwĩhoko nĩ arĩcoka na mũciĩ tuonaga nĩ aturirio indo ciake ciothe nĩ ciathire aya kũrĩa mathire makĩnyua njohi nĩ mũirĩtu maũndũ make mothe magĩkate nĩ ũndũ ũkorwo wa magegania na tũgauga Ngai tondũ Ngai arĩ ho rĩ tũtikagĩe na thĩna ngoro-inĩ citũ mũrĩithi nĩ agũka mũthenya ũmwe wa mĩthenya ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mũriũ wao mũrĩithi harĩa ũrĩ Ngai wa muoyo tondũ atuĩkire wa kũiga muoyo-inĩ ũyũ ũngĩkorwo nĩ anyona ũngĩhota Ngai agũteithie ũtuĩke wa gũka gĩikaro gĩkĩ waumire gĩa Kĩawara Gataragwa Ngai wa muoyo atuĩke wa gũkũrathima na nĩ tũgacokia ngatho nyingĩ ũngĩgatuĩka nĩ ũgũka ũkĩrore harĩa hothe ũrĩ kana ndũmĩrĩri othe ũngĩkinyĩrwo nĩ mũndũ othe akwĩre baba guo nĩ akũria ũgĩe na kamweke gau ũtuĩke wa gũka kinya Gataragwa nĩ tũgakena tũturĩte ona meciria maingĩ twakinya gwĩciria ndagwĩciria ĩmwe maitho nĩ magaitĩkana ngaga thayũ nĩ tondũ
wa uwĩciria igwa ngatuga nĩ gakuona mbere ya koguo ngai wa moyo nĩ akahe thayũ na nĩ ngakũhĩmbĩria moko merĩ ngũcokie mũciĩ ciana ciaku tũrĩ nacio mwaka waku eke form 4 na erekeire gũthiĩ university nĩ athiĩ university na mũico nake arĩ secondary school. Muriithi wathire ku tondu nduraga ndĩyũragia ciũria icio tondu ona nduraga njũragio nĩ ciaru kaĩ tuonire toneka ndonaga ta tũreciria ũhoro wake rĩu nĩ njũragia ndorio ciũria icio nĩ mwana ũcio mwanake ũcio wake ngoragwo ndĩna ruo rũingĩ mũno ngĩyũria Muriithi wathire ku na nĩguo ndakwendete mahinda marĩa ndorio nĩ mwana ũcio nĩ ngoragwo na ruo rũingĩ mũno tondu nake nĩ akoragwo na ruo rũingĩ akĩrigwa gwĩka atĩa kana gwĩta ũbaba nĩ akoragwo na thĩna mũingĩ. Muriithi ndagũthaitha ndakwĩra Muriithi harĩa ũrĩ nĩ ndĩrakũbatara na ngoro yakwa nĩ yahanire ta yahinyĩrĩrĩka rĩrĩa ndaiguire nĩ wora na nĩ waga ndagũthaitha harĩa ũrĩ Muriithi ndakwĩra ndingĩkuona no njigue ta ndaigua njiganĩrĩte na honete na tini nyoika nginya Sharu atũraga agwethaga nginya gũtirĩ kũndũ ataraikia marũa atĩ nĩgetha akuone nĩ arĩ na ruo rũingĩ onake ta rũrĩa ngoragwo na ruo ũguo angĩkuona no akene ũguo ũrĩ harĩa ũrĩ Muriithi umĩra na wĩyonanie Muriithi na ũke tondũ nĩ twakwendete ithuothe nginya arĩa a maitũguo ona mũrũ wa nyũkwa Ibrahimu nĩ aiguaga arĩ na ruo rũingĩ othe nginya airĩtu a maitũguo othe makoragwo na ruo rũingĩ makĩenda gũkuona kũrĩa wathire. David Muriithi Kenywa kuma itura rĩa Kiawara gataragwa Kieni West kaunti-inĩ ya Nyeri mĩaka 10 nĩrĩkĩtie gũthira kuma waimagara na ndũmenyekane na kũrĩa wathire woima Uganda woka gũkũ Kenya ndwakinyire gũkũ kwanyu mũciĩ baba wanyu mami wanyu arĩa mũciaranĩirwo nao na arĩa makũĩ matũraga moranagia ũngĩkorwo wathire kũ matũire na kĩmako kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũria kana nĩ ũgoka na gũkũ mũciĩ nĩ ũgakinya kuma Uganda nginya gũkũ rĩu macokerere aria uge na kũrĩa ũtũraga na nĩgetha magĩe na thayũ wa ngoro na meciria wathire kũ David Muriithi Kenywa coka na mũciĩ njĩtagwo Simon Kibe.